ina sukari ya Guguthi mundu regithagia keki. Yole agioka, neoka. Negoka. Katuone kuria thi. Ahota uko ne atumwo. Kari ginyuke. Ukatu ne tugwetereire. Tutingenoga. Neoka. Yoki. Mokire. Okai murekithie. Oka marokai. Kaima regithagio ne akane athuri. Ona no marekithie no ino rarekithio ni atumia. Mwana kazi aragwo no. Katwambiriria hau. Mwana no wao. Amutumia. Wa muthuri. Mwana no wao. No agai. Riu le ndo asoka. Right. Ati no wao. Lego na hau no haria tutekororete mwena uyu. No nekio ona tutaratindirira ona tutigokwira no. Gukurora oguo tu tumurore maitho. One agiuka. Tumurore na maitho. Maitho ma ati uke urekithie keki. Ati ri undu ungi. Oka. Kawa boy. Oka. Oka. Ino keki ri hena keki ya kwa ya family nege na ya fans. Hena keki nduthia kuri aria matanyuaga sukari tuketigire. Keki mai. Aria matanyuaga sukari. The fans. Chef, eko chef. We. Yo. Turareka keki nake. Yo chef haha. Nebi ni aroha kiria. Nemu ya rathondeka reke ihingũrwo wega abu yareherwo nende ya kuria no unorage magego ndo gathi utarite keki ngera nigetha na yaku ya mwako waku ikarengwo tondu ni muraka muima haha o haria mundu akinyaga igongona riene no ho riake rigakinyio akire bibiriko kiria mundu ekuhanda nikio ekaga atia agikorwo we hakinya haha handu etagirira na keki tugagutigira gwa MC umenyo reke kinu irarengwo I mean chef aturehera ithanwa kahiu ndamwira atia ati ithanwa irengwo na ithanwa niki ni njitagwo MC Sigisia hindi ya introduce aga presenters uragire ko introduce niki ni wikite introduction makiria maita matano sasa ni hoto hau turanirwo na umuhe wira by the way ni wira uyu ndamenyire ni aruta wira mwega to ne rahetwo wira ni andu a diaspora na koguo ona we wi diaspora o MC haha na tukiaria githungu muno muthenya ucio diaspora kuria diaspora nitagwo MC Sigisia tusemanagia nawe kuria kwa Chef and FM 99.9 Monday nginya Friday urehagira tabarira yetagwo ya ukiruta wira kuma thaa 4 nginya thaa 6 na Chef and FM ri kiheo giakwa twari nao mwari nao sauti nyikani sifa nyikani nio mafuatite exactly akina Kagame mali second chao exactly oguo kigoca twi mbere mugacoka alright ikulega haya no we Apostle Simon Camino that's my great friend yoga kigoco yes so Mama Emmanuel roka wikare haha na ndeciria Reverend ni ukwihariria nigetha immediately keki no yarengwo mambe maheo tuhoe twarikia kuhoya ri ino enge distributor nigatha tugari go save time tondu nje kuri andu marithia na ikuru angena Ivasha ngenako tukwenda kumaciarithiria muno DJ so aya maheo ri andu a family no meharirie nigetha makorwo me party ya mahoya macio tondu kirathimo kiu kirenda gutigirwo family yothe ya mundu gutainia na hiro tukuinamiria keki ici
Mwathani agocwo gwiciria nĩ ihinda rĩrĩa rĩega mũno makĩria rĩa gũkorwo tũkĩrĩanĩra arĩ ta kĩrathimo na arĩ rũri rwa kuonania wendo nĩ tondũ kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũno makĩria gĩtũrehete haha nĩ wendo na kũiguanĩra tha. Mwathani arogocwo na ũhoro wĩgiĩ kũiguanĩra tha nĩ ũhoro wa Ngai na nĩkĩo twĩ haha nĩ ũndũ wa Isaac. Andũ arĩa marona Isaac nĩwe ũcio nĩ wĩra mũritũ ũrutĩtwo nĩ Hiram gũkorwo akĩrora mũrũ wa nyina na ti ũndũ wa kawaida nĩ ngoro njega ahete mwana ũcio. Koguo haha hena keki ĩrĩa kũrũgamĩrĩra wendo ũrĩa ũkoretwo ũkĩonanio thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ ona ũhoro wĩgiĩ kũiguanĩra tha nĩ tondũ ũhoro wĩgiĩ kũiguanĩra tha nĩ wa Mwathani. Koguo nĩ ngwenda gwĩta Hiram ndiĩ kana he mũndũ ũngĩ ũngĩhota kũnyitĩrĩra Isaac. Hiram na Barothi nĩ mũgũka. Koguo nĩ hagĩe na mũndũ andũ Anastasia, thank you, anyitĩrĩre Isaac nigetha Barothi tondũ Isaac ndakĩhota kũnyita kahiũ na kahiũ gaka nĩ ga Kamensi kahana ũguo no tondũ tũtikĩrĩ tũrathama biũ tũtirĩ na tũhiũ gũkũ no gaka nĩ kahiũ ga biũ ga keki kana atĩa Wangari. Koguo Barothi na ndũrarekia kabeti kau nĩ ũkũhota gũtinia Barothi tũtikwenda kũmũiga koguo tũkwenda gũtinia keki ĩno. Isaac na by the Hiram na Isaac, Barothi etagwo Isaac inyuĩ mũtoĩ, makorwo magĩtinia keki ĩno nĩ tondũ wa wendo ũrĩa wonanĩtio thĩinĩ wa mũciĩ ũcio. Koguo nĩ twĩkĩrĩrwo rwĩmbo tuge ngwatanĩro ĩno ĩrotũũra na Ngai amatũũrie hamwe na Barothi o ta ũguo ũratinia keki ĩno ũtũũre ũgayanĩte wendo ũcio ũrĩ naguo na andũ aingĩ. Nawe Hiram nĩ tondũ ũrĩa wonetio wendo onawe woe ũhoro ũcio wa kwendana ũtũũre ũtambĩtie wendo kũrĩ andũ aingĩ na ndũkanariganĩrwo nĩ wendo ũrĩa andũ makuonetie. Na koguo nyũmba ĩno tũkĩmĩtinia ũguo nĩ tondũ keki ĩno ĩcoretwo nyũmba nĩ kuonania wendo ũrĩa onanĩtio nĩ andũ a diaspora na gũkũ Kenya. Fans a Kĩgoco FM makiuga Isaac nĩ agĩe na nyũmba handũ atarĩtagio rent, handũ atarĩ thumbũkaga. Mũtihũre makobi nĩ tondũ wa keki gũthakara. Na nĩ thaka madakwĩra iko tamu hata kama sijaonja. Thank you so much. Keki ĩ haha na tondũ Isaac ndigũciria nĩ arĩa keki ndangĩhota kũrĩa keki ĩno koguo ekũrũgamĩrĩrwo nĩ Hiram na nĩ tũkwenda mamu ũcio rũgamĩrĩre andũ a diaspora oke haha onake nigetha tũhane ta arĩa keki ya andũ a diaspora. Karibu mam ũrũgamĩrĩre andũ a diaspora. Koguo Barothi Anastasia nĩwe ũngĩamũrũmia no ena mwana nĩ tondũ nĩwe destiny connector wake no tondũ we part of them na ũkũmũhe na guoko nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Koguo tũhũrĩre Hiram rũhĩ akĩamũkĩra keki ya wendo ũcio ũrĩa wonanĩtio nĩ andũ aingĩ. Nake nĩ tondũ nĩetĩkĩrire kũigua Barothi erwo ikara ũguo agaikara, erwo mũthĩ nĩ tũroka kuoya agaikara na agakĩharĩria wega arũmie Barothi ũrĩa twĩkĩte kĩrathimo mũciĩ-inĩ wao. Mũnengere oro ũguo na guoko tũmahũrĩre rũhĩ. Thank you so much. Nĩũkũhe mamu ũyũ wa diaspora amarũgamĩrĩre othe. Mam, thengio mũno. Andũ acio tũthiĩ na mbere kũmahoera Ngai nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa marutĩte na karibu sana. Korwo twahota kũmakinyĩria twamakinyĩria no nĩ marũgamĩrĩrwo nĩ mamu ũyũ. Nĩ ngwenda tũkorwo tũkĩhe pastors arĩa tũrĩ nao nĩgetha ona magĩgĩũka kũhoya makorwo macamĩte keki ĩno. Koguo tafadhali nĩ tondũ wa mbica nĩ ngwenda gwĩta Reverend Kefas na pastor ũyũ neighbor wa Hiram tafadhali na pastors arĩa angĩ tũrĩ nao thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Karibuni sana nigetha ona inyuĩ mũgayane wendo ũyũ gwĩtũkĩra maguta manyu nĩ mwarĩtie kiugo thĩinĩ wa mũciĩ ũyũ na gĩgatuĩka gĩa kũhanĩka. Mũthĩ nĩ woraihũra tondũ nake mũndũ gwĩtwo ciko akĩrĩ na kana. Thank you so much Reverend Kefas. The Lord bless you. Neighbor wa Hiram, the Lord bless you. Karibu sana onawe wake nyũmba teno na nene makĩria thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tuwapigia makofi nĩgũtwarĩra Anastasia o harĩa arĩ
nĩ tondũ onake nĩ kĩrathimo Evangelist Anastasia na nĩ ngwenda family ya Hiram nigetha moke makĩrũgamaga haha nĩ tondũ nĩho mekũhoerwo tũkũmahe twamahe makarũgama thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rũma tu Anastasia tondũ nĩ ũnyitĩte mwana ĩyo ũguo magĩothe we wĩ wa bata na Serviette. Thank you so much. Family ya Hiram matongoretio nĩ Anko wa nguvu reke ngwĩre gũtirĩ ũndũ mũritũ ta gũikara na ciana ciene na nĩ moyo ũguo nawe nĩ etĩkĩrire gũikara na ciana icio koguo nĩ tũkwenda kũmakaribisha haha haya no karĩ wa arũmarĩ yes arũma goka karũgama haha akarũgama nĩgetha mahoerwo koguo family members mũtigũcoka harĩa family happy yakwa yakwa mũciĩ yes kaitũ nĩ tũnyama Mr. Masharia we ũkũheanaga fare tũgĩũkaga korokonia haha tawa koguo ũkĩheana fare na niĩ ũkĩndare ndaigua nĩ ũkĩrĩ na ũhoro ũcio Mr. Wachira nĩ wa Samco wendagia kĩ wendagia mĩgũnda na nĩ kĩ tũtaragũtanga wendagia mĩgũnda kũ Naivasha hau ĩrauma mbia cigana 50 by 100 ũkũringana nĩ ha we abotie umaga atia kuma 500 hau ũguo bara-inĩ milioni ũguo ĩni andũ matigũgĩgũkuona basi Hiram mĩgũnda ĩyo tũgũrĩre mũthuri ũcio nĩ ngũrwo nake nĩ arutĩte wĩra mũnene wa kũnyitĩrĩra family ĩno na Anko yo wĩikaraga na twana twanyu Anko we wĩ wa bata Ngai arogũtũria muoyo rora harĩa mbica Anko rora harĩa mũnengere ĩni mũnengererie rĩu yes thank you ũka haha Anko weterere mahoya rĩu aya family ya Hiram ũyũ muhe family ya Hiram mũtiũke ũkai nĩgetha one waheo gakeki ũgathiĩ tarĩu nĩ ũyũ ti mũndũ waku gaka watigio ngĩamwĩkĩra ũguo na Hiram ararumia mũthiĩke tũmaũndũ twĩho tũthondekaga wendo Ciko Masiko Ciko ndoke Ciko akana nĩ gekũrĩra Ngai no rĩu ũka ona kana kamenye nĩ gũkirwo atumia matua nginya kahũa na ciana ikĩonga ĩni kana atumia acio me hau makĩnengerwo kana oka Ciko na nginya ũmũthĩ no matũire ona kana ire tiguo ũguo mũndũ ndakae kwĩgwatia ũhoro wa kana ũka Ciko acio angĩ matiũke andũ a family nĩo marendwo moke haha nĩgetha mahoerwo othe moke ũkarĩa keki ũgacoka ũkarũgama haha nĩgetha tũrĩkie tondũ tũtikwenda kũhingĩrĩria andũ arĩa marathiĩ South Africa ta niĩ ndĩna wĩra ũngĩ kuo ndĩna wĩra ũngĩ kuo na rĩu ndigũkĩenda gũkĩhĩtia ndũgatigwo nĩ ndege arabu ndatigwo nĩ ndege ngũkinya kuo nogete to ngũthiĩ magũrũ na rĩu rĩngĩ ngĩkore ndiendaga gũthiĩ South Africa magũrũ nĩ moke mahetwo othe mathiĩte harĩa ona twana one ũguo ĩno nĩ family njega mũno nĩ andũ arathime na kĩrĩa ndona na family ĩno ũhonokio rĩ ũhonokio nĩ namba ndakwĩra ndiĩ kana we nĩ ũreka mathabu ũkona ũhonokio wĩ mũciĩ ũcio ona andũ aya Anko thank you na nyũmba ĩno yanyu ndĩkananyihanyihĩrwo Hii ni keki sio ugali. Hii ni keki sio Hii ni keki sio ugali. Hii ni keki sio ugali. Hii ni keki. Hii ni keki sio. Hii ni keki sio ugali. Wagwan. Hey. Oh, nĩ maitũ mwega onake. Aya, twakwĩ rĩu kũrehe Reverend. Yoyo be wa maeleke mbica ĩyo yonwo wega. Hambe kwanja rĩu hau hena ki. Ũyũ no ũrathũkia mbica ya Mbe. Ũyũ wĩna igoti rĩrĩ. Nĩ mwega. Ngũrigĩtwo kana nĩ inyuĩ aracogotha we. Mũrũmia na tiga ũguo tamba ũtige. Ũyũ mwanya mwĩkĩraga haha ũguo na mũndũ nĩ waku nĩ ũkũnjĩra nĩ wake. Gwĩrĩria mũndũ na kabako. Haya. Ma eni ono diaspora gucagucia mũndũ na haha. Gucagucia na kae kũgwa haha. Kai nawe ũrĩa ũmũnyitĩte kora kĩenda gwĩka atĩ ũngĩ we. Eria kanua we. Ndĩramwĩra amũnekererie keki na nĩ kanua arareharehe. Nĩgetha twetete ũhiki wao rĩ nake ndamũhe. Bas. Nĩguo. Ona nĩguo. Ũhoro wa gũkungagia mũndũ haha tũtikwenda. Ũtwete ũhiki. No rĩo kwendete gũikarĩria ndamũkanyi na gĩkĩ.
ndina thina Wakainaga. Oiki we mureo. Ai we mureo. haya rorai bisa haria we kiundu kio romantic kindu kio twi mweri wa wendo ndurahwa wena yorada bia kanua na ihe mone etagirira gathaithwo Uranie hau ni ndarigwo ni atia Hiramu niki na ni ukurite Hiramu ekwendaga nigetha ongererwo tukuongererwo ni twakumenya. Thank you. Kamondo ni athire. Kamondo Ni athire. Haya, tuombe tuhoere family. Mchungaji utakuja hapa. Mchungaji neighbor. Na mambo ashiko. Mambo ashiko. We hado kioheo. No menya nginya no faino. Yo gora njira he nogi. Na no benyihio kimuhe. Nashiko thengio ni gutuhe kairetu kega. Karibia Pastor Gitonga. Kendete andu. Tuenwe mambo ashiko. Thank you so much Gayaro. Hena modoke wanyu. Hira. Andu a maitĩ na ndimerire mundu akorio cio ngikawe wa guku. Mutumia wa Maina. Mundu wothe wetanĩtio na Hiramu tafadhali. Ni okay. Okay, ni na Pastor Moke. Kana ni muthoni wa Hiramu nake no wa guku. Ni okay. Ni mena connection. Thank you. Okay. Mahe ora no tukuhe Reverend Kefas. Nigetha tuhoe. Ucio Kamondo. Kamondo we haha. Kamondo no kiarumio keki. Kamondo turenda kuona uria ukekire u haha ni gutwireire undu. Atiga one no araiga ati sawa. Kamondo ne practice haha. Ona no onomie. Mutwara tware haria mbere. No onomie for example. Bas. Kamondo. Ona Kamondo akianjĩrĩria gũcimairu. Aracimairu hatirĩ na pipo. Hangĩgĩa pipo. Tiga yake ũndũ mũndũ aiguaga kĩega ta rĩu gũtirarigwo wakwa ngũtigĩte wake. Kĩũndũ kĩho mũndũ aigua kĩwendo gĩtingĩereweka. Ta niĩ thome ibuku rĩa Songs of Solomon. Tũmaitho tũhana twambĩtua. No tũthiĩ na mbere ithuĩ tũtinangagie haha. Ya, rekei tukatarike tukitorathime family.